Yes, we're going to Rakiona. Yes, mire to Rakiona ni hindi hamairagi na mbere na gukorwo ikiambwo gukuguo headquarters ya Jesus Compassion Ministry ya na nigetha mehaririria ma muthenya munene wa Friday ma ordination ya Bishop elect Mr. Ben, Reverend Ben Muthee Kiengei agagikorwo agikiamurwo muthenya ucio wa Friday. Yes, togo Rakiona muthuri uyu ukite etagwo Ibu wa Ndungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuhana atia? Karibu sana ni twacera guku uguo. Mibango ihana atia ya muthenya wa Friday? Thank you so much. Nyarari. Bango ndo ntubite wega twi Monday. Muthenya twambire gwikira hema. Kabya kuganania kunigetha. Embassy ni kahubire ni atongoria ya magoka. Macoke kwa mawone haria. Magere haria na thinaigire hema-ini iria ikuria thiini. Na hano kiragukira kuria andu makari. Ageni agitwe arira tugene siniwa magavana tugatiri ma bishop makari haha ni homere turathondeka na nginya virus cero muno wene every bishops kana wena waiting room ya mundu gwitu deputy president hala hana na pesa na waiting room ya mundu gwitu ya tugatiri othe na guciria ntithiete wega tugacokeria ngatho muno tondu twathiite na gatukinyithia haha atogota kuria ungiona wewe waku mwenere ukona kana gaitu ni muge muno na kuu kwina Ephraim na tuguthie kuo later tuna Ephraim bado ya kuonania ya kuria ugakona overflow akona tuguthie kuo ugakona overflow tondu expect mtu akona ndogi muno akorwo ni kuma makanitha maitu bro so bro JCM ina branches 31 Antasi ya tujate hizo dema ukana shirika hao. Wow. Mundu we hau musi na lesu ni hata ukorwe guku. Ya faka ile. Aifange okete ni mundu getha kana we tondu guku tuga mapema ndio. Mapema ndio best. Koguo ni mundu ni akinya tene. Mundu ni akinya tene nigetha tucigire maundu mothe. Na nditaiguite Reverend Ben akiuga ati ni gugakorwo na muthenya after ordination kuma na muthenya wa kuria. No nyende thererie mwiroreri hau kana tukaria muthenya wa ordination. Tukaine na irio. Tukaine na irio. Akuheana mutu tondu tutaga gwataniro ya kuiguana ya. Uguo na kwa gutiga to muthenya ni tukathie turia na ni enda kimu na kiria. Turuta mwira ni ngahanda tunoge tukura kapinjika uri. Jirani ayega mamto. Tuthi mwena uria. Tukataka kale. Nona mara wa moto tukamenyera no kigwe. Mago beta magato ya yede. Tikera ko kure. Irathera. Asa ĩ sawa. Niga to fati ko yana ko pesi. So kwa tare contribution Jira basi. Haya ugutwiraga uhoro wa kuria. Ukaria muthenya ucio wa ordination ni kana ni the following day. Tumegeria ng'ombe 30 na gudrive ne taiga. Iria si hari onto do muthenya ucio. Tunawitekio muno andu ni magoka tutikana ruga irio toge akuhe no sherehe yo kunjira ya kuhengera muthenya ungi. Yo ni tugubangira muthenya wa bishop na ni gutuhengera. Tugukwirite kuria ni gwa kurirwo VIP na bene ni kindu gigwitwo ni overflow. Tondu turetikia sitting ya andu ngiri komithini no mara kuiganira nikikirite hemeno haja no ni ngoro ni ndukarageria kumigaga na makale kuiganira kuria thiini tugaituna tukihando haha ni hagaingira ite ingitangirira tukana kidano hau roba twathondeka ite icio tugekira screen nigetha kana panel nigetha aria magakorwo mena kuria ni gukunja makona kira kirathi na mbere kuria thiini ni turehoka muno ngai igongora itu ni gakorwo. Wow, very nice. Na kwa mwena wa thiini kuhana ate nturonire hari oguo amathabahu-ini hathondeketwo wega muno. Guku nitukoretwo tugira maundu maingi. Na kwa rũthio ndaki hakira mahua
We appreciate our bishop, the support, to help. What they need to go there, to la kwa kwa wiki na kabla, huwa na ile kwa hapa, ndio vitabu kwa kwa pori. Ngono ni mbona ni kama unaona kwa kugona kusejetie face ile irahanaga ndoge thie nginya hau nigetha ukene ego kire kuhakera ngi mwega kuroneka ni gutaka muno ngo ka brozi ni ndira gusoka pori mwekinye mbinya wa satara kana mpasori mbinya wa dasbo kwa ini ndio kwa tulikiretie na maundu macio mo ngira gutaria ni ni regiment right sito sio tukagona praise and worship kana praise team itu yo magakorwo so ni the cia na andu aicune nasi igere ya archbishop rogakona igongona na mutumia wake na ma bishops maikara hau na atumia ao na rocio ni wakorwo mwene uyu tukora twabanga tukorwo tugikira cia mutungatu na bata iguru mwana tungatu gege na mabisho na bata kaigana haria tudacigana wana wa sound tugo test yo kona turagurira ina rei todo igongona redo tigirire ati uria tu migambo ni gakinyira andu haria iguru no boneria hena kanyumba gake tugone cicio au niho andu a sound makoragwo ni mathondekagira migambo itu nigetha gakinyira murori kuria to ni uthe tuhudira ka Facebook tuhudira ka YouTube na tuhaga JCM TV na urocio ni ukoragwo wimwe wow no nyende ukorwo gitariria mwiroreri kana ukorwo kimuririkania hihi no ni mutungatiri uriku ucio kana ni bishop uriku kana ni archbishop uriku ugakorwo ukiamura Reverend Ben uyo gakorwo ukiamura etagwo Harrison Ng'ang'a etagwo Harrison Ng'ang'a no gakorwo ukiamura our bishop elect Ben muthenya wa June na Friday ni turetikia muno ati tukugia na muthenya atogia na muthenya goro citenithia ni tondu andu a JCM ni mendete bishop wa muno kuma hau mundu ugitana makanitha 10 na kio ni mundu kinyanire gwiko bishop atotere muthenya na njira nene muno na kio na guku uguo andu no mihango mundu department yake agitigirira ati maundu mothe ni marunguruka ni maikaga njira wewe wita mushirika wa kanitha wa JCM na wita host wa tafarira ya tumugoce gikurino kuri go JCM TV how is the feeling uraigua atia we ni ndu wa muthenya ucio already akometa kanitha na hiyo ndio turakora tutanyite ni mweri roka ni mweri umwe irutirarite only 2 days we are so excited we can't wait to see what will happen kontrola igogora rikagira muno so we are so excited about it karibisha ma fans Reverend Ben ashirika yes na ndwari othe mendete Reverend Ben thank you well Reverend Ben na ni wiguite bio mwende kana ngaya ndakunyita ugeni muno igongora mweri 24 Friday no tugacemania JCM Church uma mundu ukekene tondu Reverend Ben yagoikarite thaigire kitini na igongora rikambiriria thaa 4 ugo make sure wakinya tene muno na ngai aromurathime mukariria mo yes no maririkanie ni gukinya tene guko ni mapema ndo best tondu wona waga giti dukana tutumio tondu wenu wako and by the way negurira ngani gukira kuma cuma-ini ino atwetaga church ya sure kwa hiyo church hiyo itakuwa reserved sababu we have so many pastors we have so many bishops tuko na rafiki na washirika wengi sana we are expecting His Excellency Deputy President of the Republic of Kenya and also the third President Uhuru Kenyatta and his mother so tuko na wageni wakubwa so when Deputy President is coming you know the governor is going to be here with the MPs even friends and people outside there akina Senator Medo so tuna expect watu wa high profile guests so tunasema at least watu wajaribu afike mapema sababu tukizavu ile na ile imetuonesha huko wow kwa ageni magakorwo maringi ageni agitio muno makiria watura His Excellency Deputy President agakorwo kuo na ageni akuma nja wa bururi nja bururi ni maundu megie guka ono twina kanitha kuria Seattle twina kanitha
kule mwitagwo kukungene kuora nä tå makanitha manenda wa bũrũri because it's JCM International ode mambĩrĩrie gũka twĩna chairman wa Compassionate Brothers kũrĩa Seattle egũkũ na mũtumia wake na andũ aingĩ mũno marauma nja ya bũrũri tondũ wa igongo so we are expecting so many people moke magrace igongona rĩa wa Bishop Anatia. Roughly mura expect ta ageni ta igana ũguo kũringana na ũrĩa ndona mũthondekete hema kũrĩa Naite? That is from 10,000 to 15,000 persons. Wow, 10,000 to 15,000. Eh? If you can remember, we had kesha ya kurudisha mwaka. Kuruka sasa hii mwaka. Hii place ilija, sasa place yetu watu wakisimama and ikakuwa hivyo. So we expect kitu kitakuwa kama hivi. Na tuna nyopa hii hoero ri gutire mundu ukahingirwo na ndio protocol yothe ikoretwo around we been having meetings this morning ndio gutigirira mundu mothe ni mari no nyende ukorwo gitariria mwiroreri hihi mwena naguo wa security uhana ate tondu ni muthenya mugima munene muno na ni gugakorwo na andu anene muno makiria security iko ihana ate thirikari ya gũkũrũ iru nĩtũhengerete thigari maigana ũna twĩna security firms tũhengerete wĩra ya kambuni ya mũndũ wĩtagwo Janja onake na security andũ ta 50 security tondũ twĩna parking rũgongo twĩna parking ĩkĩera twĩna parking ĩngĩ harĩa na tũkapaki mwena ũmwe wa mũkawa witũ wĩtagwo Market koguo kwĩna security ya kũigana mũndũ akaigue ena thĩna gũkagwo tũtũgagĩrĩrie maũndũ macio mothe na njĩra ya wow asante sana yes yes ugo niwo maundu makihana mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media kuma gukugo JCM headquarters gukugo mwena wa Ruiru bypass na kuria mehaririria ma muthenya munene muthenya wa Friday tariki ni 21 itigarite thiku ithatu tu muthenya uria ugikoretwo wetereirwo na njira nene muno ni ashirika na mundu muno makiria mundu uikene ta Reverend Ben kana muthekeke muthenya uria gakorwo agikiamurwo na gutuika bishop gukugo kanitha-ini na ndu agikorwo ikiona mehaririria magite na mbere the altar kana kigongona nikirikite gukorwo githondekwo na nikiega muno makiria na ona guku nja hema no irathi na mbere na gukorwo igikihandi ni gukorwo giguthiururukia nigetha ugikione department ngurani mwena wa south tona ni urikite hema nicio irathi na mbere na gukorwo igikirikirira kuria mwena wa nja parking nayo ni thondeketwo koguo wewe na ngari ndukana make parking ni njega muno ni twakorwo tukirwa atiriri parking ni njega muno ya kuria andu makometereire hau na ni gukorwo gugithitwo ndegwa na mburi makiria igana rimwe so no nyende gukoya kanya gaka gukaribisha na ngwire ati guku kanitha wa JCM muthenya wa Friday ni gukinya tene na nigetha tugagikorwo tugigikira uira ati ni ma Reverend Ben ni atuika muthika kumunene kana ni atuika bishop gwenda korwo giguthiururukia mwena uyu ungi na nigetha ugikorwo kiona uria maundu makihana. Yes, this is the church. Na kanitha no yanenehire muno rimwe ile special yes oyo ni moromo wa kuma na kuingira mwiroreri and as you can see hema ni irathi na mbere na gukorwo igithondekwo na kwagirite kwagira muno makiria. Yes, mwiroreri ni twarikia gucemania na mundu gwitwo producer Jared uyu ni okoragwo rugamirire mitambo yothe ya guku JCM. Habari yako? Ohana atia? Tena uru ni turona mehaririria mathiete na mbere biu. Ndiramenya ndurakoma. Koma bikino yothe gutire gukoma. Koma ni Sunday twarikia githomo. Haya no nyende gukorwo kira mwiroreri atiriri mehaririria mahana atia guku kanitha-ini. Mehaririria no marathi na mbere. Department ino ona ti yakwa ni na production so far good. Tutaria marikie kwa beno tumenya uria tugwika setups ya screens camera sound traffic kila kitu. Aya riu we wita murugamiriri mwena uri ungi wa production ri wihaririirie atia nigetha gutigirira ati mitambo yothe igakorwo irugamite ceni na ndigakorwo ikinaina. Ninde na mabere turahoya juu
technical issues rimwe citiagaga no we have enough backup na enough crew ya to make sure nĩ tũrahota gũ sustain pressure. Koguo wĩna backup njega andũ a camera persons aiganu yani any pressure, anything can come, you can do it. Wow, ano nyende gukorwo ta ringi ugikira ugiririkania mwiroreri muthenya ucio wa Friday hihi igongona rikanjiriria thaa cigana na uria maundu kana setup ya maundu ma muthenya ucio makwa mahana atia? Maundu makwa mahana tukambia Friday tukambia na safari abi haria safari so tugakorwo live all through tugakorwo tukikutania ya safari gũkũ kanitha-inĩ gĩa kũhana so ciothe cigakorwo ciringi twauma hau tũgoka haha kanitha-inĩ twambia twaingĩra haha kanitha-inĩ rĩu no igongona rĩkambĩrĩria. Msafara ũkambĩrĩria thaa cigana? Ũkambĩrĩria officially thaa 2 mũgĩkinye kanitha-inĩ na maũndũ magĩgĩthiĩ na mbere ordination tũgakorwo tũgĩkuonia ũrĩa gũkũ kũrathiĩ na mbere na kũrĩa barabara ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wow, kiugo kimwe ta ringi ungienda kwira Reverend Ben atanatuika bishop? Niĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ wa mbere nĩ congratulations na wa kerĩ nĩ kũmwĩra nĩ thengiũ mũno harĩa ndutĩte kuona nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩruta department-inĩ ya wĩra to kaũndũ kahũthũ korwo so far tũkoretwo tũkinyithanĩtie hau na hatirĩ ndarĩ ona atĩ ndibati gwĩka ũũ ndarĩ anjĩra ndĩreka wega so far tũkoretwo tũkĩigana wega na harĩa ingĩhĩtia maybe nĩ anjĩraga na njĩra njega. Tukĩrĩkĩrĩria no nyende gũkorwo ũkĩarĩria arata mafans arĩa mendete Reverend Ben ũkorwo hihi ũkĩmarĩria kana ũkĩmakaribisha mũthenya ũcio? Nĩ ngũmera karibu sana gũkũ kwĩna space, kwĩna enough space, kwĩna enough security, kwĩna enough utago do have something is your everything yani security so kila kitu iko sawa na andũ arĩa othe mendete Reverend Ben arĩa mamũbetaga nĩndĩrenda bado kũmũhoera na nĩndĩrenda magoka tukenerere kirathimo kĩu. Tukenerere kirathimo kĩu. Asante sana, we wish you all the best na muthenya ucio tugakinya tene. Tugakinya tene niyo na ndĩrainuka niyo ndĩ ndĩ gũkũ na ndĩrakoma gũkũ everything go make sure ndauma gũkũ Sunday hwaĩ-inĩ so ndĩrainuka mũciĩ? Nĩ ndĩrainuka. Ũratinda gũkũ? Ĩni twĩna kũndũ twa gũkoma gũkũ. Wĩra ũrarutwo nginya ũtukũ? Okay. Wow, sawa sawa. Na we are wishing you all the best. Thank you. Maũndũ mothe makwagĩrĩra. Asante. Marĩtwa njĩtagwo Robert Kimani Koinange na niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Rocking Transporters. Ithuĩ tũthiraga na indo ciothe cia mĩako, ũguo kĩndũ gĩothe gĩkonainie na mwako nĩ twendagia na nĩkĩo tũthiraga nakĩo. Wow, Rocking Transporters twakwemania nawe gũkũ ũguo kanitha-inĩ wa JCM. Mwĩ mũcirika? Ndĩ mũcirika wa JCM. Na nĩ tuona nĩ preparations cia mũthenya wa Friday ũrathiĩ na mbere. Hihi no twĩre we wĩ ta mũcirika wa kanitha ũyũ, what are you expecting on Friday? Okay, nĩ expect maũndũ manene, especially twĩna gĩkeno mũno nĩ kũmenya atĩ Reverend witũ nĩ akoima gĩkĩro-inĩ kĩa Reverend akĩtuĩke bishop. Ũguo ũndũ ũcio nĩ tũraũkenerera mũno na nĩkĩo twĩ gũkũ kuma rũcinĩ nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na meharĩrĩria maya. Wow, nderwo mũtirakoma. Wow, nĩ twakorwo tũkĩrwo atĩ kwĩna ageni aingĩ magakorwo magĩũka mũthenya ũcio na hihi no nyende ũndarĩrie we wĩ ta mũcirika-rĩ, how is the feeling like ũraigua atĩa atĩ mũthikabu kana mũtungatĩri waku rĩu nĩ agũkorwo agĩgĩthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ? Niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo nĩ tũramenya atĩ nĩ Ngai wamũruta gĩkĩro-inĩ kĩu na ona ithuĩ twĩ ta acirika ake nĩ tũkuma gĩkĩro-inĩ kĩrĩa tũrĩ mũtũrĩre-inĩ na tũtware gĩkĩro-inĩ kĩngĩ tũgũkũra hamwe na bishop witũ. So far preparations ikinyĩte ha? Rĩu tũthiĩte na mbere kũrĩkĩrĩria rĩu nĩ matũramba
nigetha turikie hama ulikuwa hapa usayuko usitoke hapo hapo usitembeze alafu mikono ndio inatendeka hapo tupeana space man usisonge hapo kwenye uko wewe pamoja nini ndio mtu akuachia mambo wewe tunajiambia Ora via nani wewe? Unatoweka bwana. Twende wewe, twende. Twende ndani. Ndio naambia. 1 2 twende. Unaona mkono sasa. Nisha unaona jamani ngeze tuona saidia nini wewe kaza wewe Mebunga tu amuongei. Acha amani hiyo kazi. Acha. Oya amuongei. Mnajivutia hiyo maana.